wabere ni Kenya begure ni ndimuhonoku na ndimuhonoku ri gicoka ngimenya ni kuri honokio we mwega na turi honokio tari tari mwega so omuduro mudu wothe ni arinjirira ngai amwitete nayo na ungirora tari institution ni tagwo marriage ri kindu kiu ni very important muno theini wa marriage aikoro ni kindu very important ri giona hena need ya guthomithia andu tari most of the time andu ngimuno atithomitha gi horo we gi being romantic ni na no igwa tuka ati ithu agikuyu tutiko tu romantic so tukiona hena giona hena mwanya wa guthomithia andu njuga ni gukua murigo ucio wa kumenwo kurumwo na gutithikira mundu mara make mothe toro no githikira andu ona maigaga ati ni turari ndu cia waganu ri maiguaga makionaga makionaga and most of the people got akora andu ngimuno gicunje ki andu ngimuno thimu cia ri maihuria pornography you know the reason why adu ngimuno maihuria pornography gicunje kinene na odo diga andu othe tondu ni marenda kuon guthoma kaundu kau matari meka atia mathoma so ngiona riri ni wega kuoya mweke uyu guthomithia andu nigetha magie na ungi nigetha ihiko ri cituike cia kurugama tondu ngiona riri andu mahikanagia ni tondu wake tari withe ndu hikanetie ii mutumia waku kwari na nyumba kwari na makari na kwari na ki ni ndamurano mundu witu kindu kia mundu akoragwo agite agitiga agitiga brother yake ri ari ku agikorwo ni mundu wendaga ni mangia haganaga no we makanyamu kangi ukoragwo nako era kanyamu kangi rorete very funny kare gatiriri kare gatiriri ati kare gaiti muiritu atiriri no matter how educated you are no matter how money you have you still need somebody to come on top of you to wire you so is a need na na tugitikira kumioya na tugitikira kumiingirira kana nema rero no nyende twaririe wita ni undu mwingi mutaraniriri deta mama mutarani dosia kwalo ne siaraho kare ni undu mwingi murani atiriri marriage is a very beautiful thing na maundu mwana ingi mwira ni ta maundu meri wa mbere akoro mukota ku guikarania na thayo ni kuligana ni jikaragwa kwa tau ni thimu ya mutumia kwa DJ na kendagi yakwa that is tibatho ugo niguo tuikaraga number 2 ni twa decide ri ati ithwe enyewe ni tukumiki kiko gitu na kuria tuikara ukoro kwi kundu kuria conducive kwi maundu mara mangi mothe ugo ni kwina atiri na uku thi ugio ni kanjo ugio ni makamera ugio ni forithi ugio ni ki no akinya kuria gwigwa kuri kuria gwigwa kuri wagethayo that is not possible ni ndingimana ni atiri always mamugerie na ngai amuteithie muno mugerie mu make sure ati kwanyu mucie nikuo kundu kuria kwina thayo uria muingi muno ungihota kuoneka na thini wake menyerera uyu nake akufacirire fasanirira imuri nyweri mote ku understand number 2 mumenye wira uria murutaga taru ni ngwira atiriri taru we ndungia aiki no mari kuragia no mari uria no do inuka gwake ni tondu ati ni ukwagite gwa guthie winuka gwake ni because you are a responsible man na ni wamenya ni uhikaneti na ni winuka gwaku onake taguo ri no taguo guthie rute mawira mara make mothe ndari aga andu mekumuria ni anje turaringana kindu ri mundu witu na ke riu ri ability yake ya kuga no ri niyo igwika atia so hinde mwahota kuga ati ni mukumikinyu the nigetha mote kuruta wira mwe hamwe ri kiko ni kihuthaga undu ucio ngijitikitie naguo ni atiriri ni kuhoya ngai you know you have goals ati ngai ni tukuruda tukuhoya witikire gutwana hamwe na ithu nigetha tukinyaniria haho turi hamwe turi ithuothe ucio ni undu mwega tau ni kindu kia fata muno kindu kira very important muno thini wa utoro wakwa it is my wife that is yonangi hurathi mu thaizi no kurenga tungirega ona tukiagiro ii no kurenga ingirega because arenda kuga atia you know because we niwe tuikaraga nake niwe mutumia wakwa na nowe tugutwani nake maisi ni memothe koguo kihiko ini giothe niwe ega hingo ciothe gukorwo mukiguithania na kamwisho fiu adjust wero maudure adjust wero maudure adjust niki tondu mundu macio mothe ri maratuma nigetha giki atia kihiko na kamwisho fiu na gaka ni njuno andu ingi muno no mage gukenda ri ta make sure atiriri muhia mutumia na ni mwanake wa ndariri ugwe tagwo George Gathu na ni murata wakwa ithana hikania njiri atiriri ta make sure we na mutumia wakwa ati handu murohana nake kwa muhiano tau ni ndokira rucini kiroko ni ndiragia mutumia wakwa gwikira ki niwekire ugwikira ni ngathi ngo ya nguo yekira wanyita ngathi ona no ne no ona no koro arigo ne ate jikirire number 2 ogo ne ndenda irio ni ndie mwiraga jikirire ni ne thie joye irio ndi ikirire wanyita suko gore ora ndi karaga ndi mwana keri no gura ikara hara tu tukanaga no hare ndamurano ini maundu maya mangi mothe I do for myself number 3 ku ne atiri ati ogo atiri ona ngithie
gutiri undu ingicenje toru maundu mothe ni ngoretu ngikatia ngikira gutiri handu turohanwo nake na ndaigano mumi bai na mwage kumi bai that is mine and that's how we do things we will try number 2 gutiri handu ni tuhingicenaga nake tau ni ditirange muria wiku na nikenda njuragia ndiku at the end of the day fata ni nyunuke hwai no na ngucero ngamuna ni ngucerero hanini so atiri handu turohana nake yani maundu mane mothe kire gitu maundu maikare makihitanagia ri ni tondu atiri mutumia waku ni agwetereire tha thita akuhe irio ndakome uguyuka wikirira irio tondu ri ni tondu ndukuraka ni kumukiria so maundu mara mangimuhania mara mangitwa muhitanie mehererei muhia wethi wike story ciaku weka story ciaku ri wakora mutumia waku di wikirire irio wikirire kairere ngitore ikagirira wikirire irio wikirire irio we ori we hati handu murohana nake ri episode na toko me extend kwa the muhia nda toko invite ni invite iko toko muita toko muita atwariria ginya riu na andu acio maratwirorera hau riu ri hera kaundu tutanauga kairetu ni eno kukena muno ndigo semania nawe na makirio na kuigua shivo kimwaigiri thatu unaona like beyond being part of being the head of the Múhia family nekore na maundu maingi muno a lot of wisdom in you na ngagikena muno yani na ngakena muno nginyona ni guturehena muthuri wako na menya thuri ingi makwiraga ukana ndugokena mukaguo ndigo thuri ingi thimo ingi thuri maugaga ndimenya aniki haya thank you for inviting me